rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwatura barabara ya kilomita 4.5 ĩrĩa gũtuĩkania gatagatĩ ka mũgũnda ya aikari nĩguo kũnyitithania icagi igĩrĩ iria irĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Thirikari nene ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra itoka cia kũrĩa barabara ya kilomita 4.5 ĩbatiĩ kũhĩtũkĩra mũgũnda-inĩ wa makĩria ma eka 200 ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Dioni Deyam. Barabara ĩno ĩkũnyitithania gĩcagi gĩa Gathima na Gatuamba. Ngarari iria citũire ciĩhandĩte gũkũ ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ na arĩa mabatiĩ kũgaĩrwo nĩcio gĩtũmi kĩnene kĩragirĩtie mũgũnda ũyũ gwatũrwo na kũrutĩrwo title deeds. Oho arĩa magaĩrwo mũgũnda ũyũ gũkorwo magĩũkanĩrĩra na kũrĩma nginyagia kũrĩa gũbatiĩ gũkorwo kũrĩ kwa mũingĩ. Kuna mashamba ambayo ilipimwa alafu kwa muda ilikuwa zile barabara hazikutolewa, kwa hivyo kumekuwa na encroachment, kwa hivyo barabara zimefungika, na wakakubaliana kwamba wanataka hizo barabara zitolewe kwa sababu ni mojawapo ya vigezo muhimu za kuleta maendeleo katika area yoyote. Ngakiuria andũ amokite ri na makora migunda mikurie ri macoke mauge ni yao ri maumite kubwana gikunga. Kiuria gitu ni kiu turenda tugitirwo na ningi mugunda utuke tuheo taitu nigetha tutige gutharirio gutari nyumba tene tharitio riu nona nie riu ndire kundu njikarite to ni kuheo twa guikara. Riu marenda hinya ũrĩa ũhũthĩrĩtwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra gũkũ nĩ kwahingũka na kwahũthia mĩthiĩre mahĩkĩrwo kũrĩkĩrĩrio mĩbango ya kũheana title deeds nĩguo kũhotithia gũkũra kwa itũra rĩrĩ. Ona thio tũrarĩ process-inĩ ya kũheo title nĩguo twetereire. Na rĩu ndokire gwaka hato ndia na handũ hangĩ agũthiĩ o njetagĩre title ndĩho. Nake mũndũ ũngĩ agoka akaiga nĩ hake na agatharia. Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu, please andũ 200 thĩinĩ wa Dioni marenda ũke ũmanengere title na wĩra ũcio nĩ mũrute wĩ wabici ya county ũrĩkio mafu register andũ amanengerwo title. Riu ene mĩgũnda ĩno marĩ na guoya wa atĩ gũcerithĩrio gwa gwatũrwo kwa mĩgũnda ĩno nĩ kũrahe mweke egwatĩri arĩa maya kũhũthĩra kanya ga thirikari kũhingũra barabara kwĩgwatĩra icigo imwe cia mũgũnda ũyũ makĩhoya korwo thirikari ya kaunti ya Kiambu no ĩhĩke kũmahe title deeds ciao nĩguo mahote gũtherema. Rĩu twĩna guoya na thirikari yothe nĩ kwendwo yũke ndeia gũkũ Dioni. Gũkũ nĩkuo kwĩna ũtunyani wa mĩgũnda. Mũndũ ũikarĩte handũ mĩaka 50 ndarĩ handũ hangĩ ta niĩ ndirĩ handũ hangĩ njũĩ tiga harĩa ndatigirwo nĩ baba na ngĩmũhurũkia hau hatirĩ handũ hangĩ njũĩ ona mwana wakwa ndarĩ handũ oĩ. Ũguo rĩu hau ithuĩ tũroka kwĩrwo twehere andũ arĩa mena mbia kana magũrĩire mĩgũnda wabici magoka nĩo maranengerwo title irĩkũ. Turenda atirĩrĩ kwĩna andũ a eka 12 mwena ũrĩa tũke tũhakanio nĩ barabara nĩguo ithuĩ tuheo title citũ. Okorwo wĩna eka 2 ukaheo title yaku ya eka 2, okorwo wĩna eka 3 ukaheo title yaku ya eka 3. Thirikari ĩhũthĩrĩte channel ĩrĩa njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dioni Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ciĩko cia airĩtu, atumia, tũmwana na arũme kũhamwo kĩmwĩrĩ matũũra-inĩ nĩciongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa atumia, gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Wounded Healers International na kĩrĩa kĩhũranaga na ciĩko ici nĩgĩtabanĩtie mathomo ma ũrĩa mũingĩ wa Murang'a ũngĩhũrana na ciĩko ici. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Ciĩko cia ũhami kĩmwĩrĩ kũrĩ atumia, airĩtu, tũhĩĩ na nginya athuri ciĩrĩkanĩte kuongerereka na njĩra nene matũũra-inĩ ma Murang'a. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na ciĩko ici kĩũĩkaine ta Wounded Healers International. Na ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, gĩkundi gĩkĩ gĩtabanĩtie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhũrana na ciĩko ici mwena wa Kĩamũturi Mathioya. Nowadays nĩ tũrona ũndũ ũyũ ndũrahapenera o atumia ta tene. Thikũ ici nĩ tũrona nginya anake aitũ they are not safe. So gĩtũmi gĩa tũke icagi-inĩ nĩ gũkorwo atĩ most of icagi-inĩ andũ makoragwo marĩ related na nĩ
monaga ti wega kwaria uhoro uyu wa sexual violence na nikio tukite kumathomithia tumonia ati kwaria nikuo gutumaga mundu ahone. Aria matungagio ngero ici matariria ati nyingi cia cieko ici tabanagio ni andu metaino. Kwiragwo ati 90% ya aria mahahamaga ciana makoragwo moyo ni ciana icio wega ti strangers. So ukona atiriri maita ni maingi ni maria mwana ucio akirite ndarauga ati ni arahahamwo ni ithe ugakorwo ringi ithe ucio niwe breadwinner wa family yo. So mwana era nyina ri mwana kumwira ati atukire tondu baba wanyu anyitwo ri mukuria ki. Gikundi giki ni gikumithitie cieko ici na oho kuorota magoti na maabitha ugitiri gatagati ka andu angi aria maugite metagia mahaki niguo kuorohia na guteaniria maundu macio. Nacio borithi na magoti ona oni turamera cira ucio warehwo ugatiga kuigwo ihinda inene kihoto kia mwana ucio gikoneka kihoto kia mutumia ucio gikoneka niguo na ithuĩ makagia confidence na ithuĩ ati mangitwita ona ithuĩ ni tukuhota kumaokoa. Riu ni tukuona undu ucio tari mwega no ni turakena tondu ni turenda atumia na athuri na anake na iritu matukuhiririe kana makuhaniririe na nigetha mamenye atiriri ti to uguo kuhahamwo na gukira kwina kuhahamwo na kwiyaria na undu ucio ni undu open kuri andu othe ukeyaria nigetha ukagia na handu ngithie kuhonerio ngoro yaku. Ni cieko ibatie kuhuranwo nacio kuona itigaga andu aingi na ironda cia ngoro itakariganira kuohanda itabangiirwo na nginya kurwara mirimo. Most of them mekaga kindu gitagwo ogwo kangaroo court tumonie that is not the end ucio tiguo muisho andu ni magirirwo ni gukorwo makioerwo ikinya nigetha tondu arega kumuoera ikinya umuthi rucio ni mundu ungi agakora rucio ni mwana wa mundu ungi kana rucio ni mutumia wa mundu uria ungi. Mwana ahahamwo agetwo ni gikundi gia thuri akerwo cia mucii somos maundu mau matigwo haha mucii koguo ni tura urge a community tutige gukira na maundu maya ma sexual violence tondu ucio ni undu utumaga mwana whether boy kana kairetu gakorwo kena muturire muru muno thutha-ini wa trauma. Ngiribotera Inooro TV kuma kia muturi mathio ya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Areta njira ya gukungwira muthi wa atumia thĩ ng'ima atumia aria mari na murimu wa cancer na aria mahonete murimu uyu ni matugitwo na kigemio kuona murimu wa cancer rimwe ni utumaga atumia kuriganira kuhitukwo ni maundu na kunyararwo. Ahariria aigongona riri maugite marenda atumia aya matige gwicokia kumana na mathina maria mageragira ni undu wa cancer na urigitani wayo. Atumia aya makenereire muthenya uyu makiuga ni magiritio maithori. Twakirito go tureciria turona tweke na cancer survivors because they are women na ne marenda go celebrate umuthi as women. Toka ugatirere mutumia re ni endete ku appreciate ni endete kwendwo na ni endete gukorwo ari beautiful tondu mutumia ni akuaga maundu maingi muno na koguo riu nigetha tumahe nginya ka break from stress cia maisha uria mundu akoragwo nacio no atumia tukuaga maundu maingi turera na tuke hamwe umuthi gutiri undu munene tureka no kwi appreciate as women. Menya tumite handu haraihu muno kundu mundu agwatitwo na murimu wa cancer no ni wakinyire gutuika wa guthira uguo no tumiriria andu ati ona aria magikoma makinyitika na murimu wa cancer ni uhonagwo bata ni ukorwo githie tene umenyeke tene hindi yo ni ukuhona totani ndina miaka 10 na kindu kuma hindi ria nderitwo ndina breast cancer na uhoro ucio ni wathirire ndanyire ndawa na ngitiga kunywa ndawa koguo muthenya wa umuthi ni gukungwira turakungwira muthenya uyu tukira atimia mathie na mbere na kurorwo makarorwo tene nigetha mahote guthondekwo na nigetha mahote kuhonaga uguo ni turacokia. Ngirora haha turi atumia ingi no atumia ni atumia mwanya tondu ni atumia magereire murimu wa cancer othe ni magereire cancer ni mathondeketwo kuri marathie na mbere guthondekwo na uri muthenya wa atumia haha tukite umuthi ni turakena muno tondu ni ona no guthakario turathakario na kaingi cancer ni cokagia mundu thi ona ukeigua nduri mundu ringi ukona ta wathira ta wakua ona community ni ukaigua nduri kiene no muthenya wa umuthi turacokio haria mutumia agereire gukorwo iguru na githungu tukauga self esteem.
Bodi ya urugamiriri wa kambuni ya utambia wa mae ya Kiriwasco kaunti-ini ya Kirinyaga iri ugwati-ini wa kubunjwo ihinda-ini ria thiku 60 akorwo ndigucenjia muhuthirire muru wa mbeca cia muingi ta uria kuonekete kuringana na riboti ya mutari wa mathabu ma muingi. Agitengemania riboti ya mathabu ma mbeca ma mwaka wa 2021 muikariri giti wa kamiti ya mathabu bunge-ini ya Kirinyaga Peter Njiro augite bodi ya Kiriwasco ni yagararite mawatho ma ruhonge rwa mae na kwaga wigiriki uramatine na gwa kambuni iyo ya muingi. Boni wa thuku ni aratariria. Kambuni ya mae ya Kiriwasco ni ikorete yacekerita riri kimulikwo ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga kumana na urugamiriri moru kuringana na riboti ya mwaka wa 2021 ya mutari wa mathabu ma muingi. Honorable members, na kuringana na riboti ya mathabu ma muthia ma mwaka mweri-ini wa 6 mwaka-ini wa 2021 na iria itegemanitio bunge-ini ino ni muikariri giti wa kamiti ya mathabu ma muingi Peter Njiro gukoretwo na urugamiriri moru kambuni-ini ino na guthie mugaru wa mawatho ma ruhonge ma bodi ya mae ma guku bururi-ini wa SREB na kuria bodi ino ikoretwo igicemania maita 16 mwaka handu-ini ha maita 4 noguo kuhuthira kigina kia muingi uru. No ni twacoka tuona thini wa auditors report maikarite micemanio 16 kuonania andu acio mathiete bau kwetha mbia ati kurutira andu a Kirinyaga wira na kumabe mae matheru na ma kuigana. Njiro uria no MCA wa Wamumu augite ati kambuni ino ikoretwo ikiheana utungata utakinyanĩire kuria ikari indi makoretwo makiamukira mbeca maita merĩ o hindi iria macemania undu uria ari mugaru na mitaratara ya kamiti ya kumulika mishara guku bururi-ini. Andu acio macokanirira uguo wona makinya kuria makoragwo magino gucemania maita 4 mwaka no aya maracemania nginya maita 16 maita 16 imagine na makebe allowance na per diems tondu mathia gucemania Mombatha bandu ba gucemania Kirinyaga na mae ma Kirinyaga mumaga ku Kirinyaga. MCA maugite ati ona thengia wa kambuni ino gukorwo ikiheana utungata wa mae kuri namba nene ikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ikiungania gicunjĩ kia 40% kia igoti. Ni turonire kwina mahitia maingi muno mahitia macio mambiririe na gukorwo ati makona loss ya mae 60% na WASLEB iria imabeaga rutha kana license ya cooperate iugaga ukinyie loss ya 25%. No Kiriwasco ira operate nginya itari license to ikorwo ina mai 60% loss. Ameba bodi na makoretwo magicemania maita 16 handu-ini ha maita 3 mwaka noguo kuhuthira kigina giki na njira iria itagiriire. Kambuni ino riu ikiheo mieri 6 kugacerithia motungata mayo kwaga gwibunjwo na ingi guthondekwo. Twamahe 60 days makoro marekitie maundu macio mothe moru maekaga nigetha tuvote kuthii na mbere na gutungata wanjiko wa Kirinyaga na ngikorwo matikorwo mekite uguo thiku 60 ciathira ni tukumavuta na tukamavutira bunge. aikorwo andu ane marare mwako manage akweria andu ma Kirinyaga ni mekuona mai matheru kiogu ni twakorwo na nginya na conclusion na kamiti ya park na kamiti ya mai na kamiti ya migunda ni tukuthii kindu gitagwa site visit ni undu maragwa kwina migunda yiyetwo ni turona mai acio no makorwo mate matheru na ni coke tuthii na park ni undu wa audit report iyo ikoretwo na mabitia maingi muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa thuku. Maafitha ere a thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni mahitukitio ni bunge ya kaunti iyo na thutha makehitithio niguo kwanjiriria wira. O ni thutha wa igoti ria Naikuru ria macira makoni wandikani guteaniria watho wa kurugamia thurimi wa maafitha acio ukirikana ati kuri na maundu matanathingatithirio ni gavana Kiarie Badilisha akimamura. Peter Mwangi ari na ripoti makiria. Maafitha ya mahitukitio ni bunge ya kaunti na makoya mihitwa ya maafisi Jumaine ya mbere ya mweri wa 3 undu uria uninite wagagu uria urarehetwo wa kurugamia guthurimwo na kuhitithio kwao. Peter Mwangi Karanja do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Nyandarua County. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. Governor Kiarie Badilisha amerite gaka riu ni kahinda ga kuruta wira na gukinyaniria kioneki gia thirikari ya county utungata-ini wa muingi wa Nyandarua. Muthe twina chief officers rucio ni wira na nyinyi mjue kazi ni saa 12 asubuhi. Ako moko emenyeretie gukoma
Riu tororeke atia riu toro muige kando na maundu mothe riu tuige kando turutire andu a Nyandarua wira. To the newly elected COs, chief officers, may I take this opportunity to congratulate you and also to tell you this is a new beginning to serve the people of Nyandarua. It is of utmost importance to understand that service to humanity is service to God. Akiaria hindi ya kwihitithio kwa maabitha acio, Badilisha athonjeirie aria maratemanitie cira igoti-ini, akimoria kuhimbiria ritana ria kwaraniria ithenya-ini ria guteng'era magoti-ini. Oho oritie atongoria gutia watho na mawabici ma thirikari, undu uria unyititwo mbaru ni spika wa Nyandarua Stephen Wachira. Twitiare guthikiriria mundu o wothe na sheria icio ciathondekirwo cia gututeithia, no ithuĩ tutiathondekirwo guteithia sheria. Hakuna serikali Nyandarua bila executive na bila assembly. Si tukifunga virago tuondoke, hata wao wataenda nyumbani, sababu watakuwa wana oversight nani, si ndio? Na hao wakifunga virago, sisi tunaenda nyumbani, kwa sababu chochote ambao tutapitisha ni null and void. We understand the government is formed by executive and the assembly at the county level. And we've always been saying failure of one arm of this government is failure of all arms. We have also undertaken that all political problems will be dealt with politically. Maabitha acio moritio kuruta wira na waragania, kihoto, wigiriki na unyitaniri na honge ingi itemi-ini ria gukinyaniria utungata kuri muingi. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Uri mothe wa gukungwira atumia thi yothe, First Lady Rachel Ruto ni aruguritie weru mubango wa gutumana moko oikaine ta Turkana. Atumia afungwo moritie First Lady kumahingurira akaunti ya bengi kuria marikagia mbeca iria mathukuma na indo iria marithondekaga niguo kumaguna. Masewadia wa Mureithi ari mwena ucio tunyitanire nake na njira imwe kwa imwe atumenyithira guikaire mwena ucio masi angikonira nyamukira. Jabi wa jautwe jera-ini ya atumia ya Rangata kaunti-ini ya Nairobi na guku niko First Lady Rachel Ruto kuruguragia mubango wa Turkana na mubango uyu ni kuruguria weru tondu rita ria mbere mubango uyu kurugurio wari mwaka wa 2016 na no kirikane video ari First Lady kana wa munini wa president video na kwoguo ibindi-ini riri mubango uyu ni kurugurio weru na akiuga ati thiini wa mubango uyu kana urugurio uyu mweru ni gukorwo ati mubango uyu ni wongereirwo indo nyingi iria itararibo na ogugutwara banini Jabi mubango wa Turkana mbere-ini iyo uretagwo stitches na kwoguo ni mubango urabundithagia atumia gutuma makibuthira njara na kwoguo ni gutuma makibuthira ringi ta ndigi kana iria twetaga beads icio nicio marabuthagira na kwoguo mubango uyu thutha wa gukorwo makibuthira miaka iyo riu ni uruguritio weru na marikia kutuma makibuthira ndigi magacoka makawika undu twetaga value addition makauthondeka ugatwika ta mbica na kwoguo riu mubango uyu mweru uguo thondeketwo ni ugutambio kuri njera cia atumia 44 iria cie thiini wa bururi. First Lady akiuga ati mubango uyu ni ugukorwo giteithiriria ni uteithagiriria atumia riria me njera-ini magakorwo ukinyibia stress ukinyibia gwiciria kuingi obo ni mubango ukoragwo giteithiriria atumia gukorwo magiciria na njira itiganite na kwoguo thiini wa muthenya uyu wa umuthi kana muthi wa gukungwira atumia thi yothe First Lady Rachel Ruto ouma na atumia ya muguku muthenya wa umuthi na niguo kuthina mbere na kumonithia bata wa mubango uyu kwoguo atumia obo ni makorwo magiikia iboya riao kuri First Lady makiuga ati no mende mabinguriro bengi kuria magagikoragwo magiikia mbeca ciao thutha wa mubango uyu kana thutha wa indo iria matumaga cia goro na tondu ni iguragwo ni andu ingi thutha wa kugoro mbeca iria iguragwo makabinguriro bengi na niguo muthenya uria mundu akauma kana muthenya uria mundu akarike gutungata kiobo giake athie nja ni agakora bengi kana account yake ina kanyamu na kwoguo ni agakorwo akibota kwambiriria muturire wake thenge wa gukorwo ena skills kana ena ugi na
uria tugaga ati ni abotete gukoro ekinyeire na gukoro ena undu athomete angibota kwiyonera o ciringi yake ya guteithiriria ciana ciake iria tigite ningi ni gwakorwo gukiaririo nyundu wa atumia aria mena ciana atumia obo aria mena ciana gwagikoro first lady ni akimerera ati ciana ici ni gukuthondeko undu ati igoti ririkoragwo rikiigua kana rikithikiriria masira mao kana masira ma atumia aria mena ciana guku magicokio riko na niguo ciana icio ikorwo igiteithika na ona thiini wa mbeca iria marathondeka mbeca icio ciatwarwo thiini wa account ciao igateithagia ciana iria matigire mucii tondu atumia ni mugite ati ni maiguaga mabinyiririkite ngoro riria ciana iria matigire mucii iratwaro children's home kana nyumba cia kurora ciana kwoguo magakiuga ucio ti undu mwega na ti undu makenagia ngoro kwoguo no mende mbeca icio iria mathondeka indo ciao riria meguku njera-ini marikia kuma mbeca icio kana ona mataumite mbeca icio igakoragwo igiteithia ciana iria matigire mucii na ningi no makorwo magiikia iboya ria makiuga kuria matumagira indo ici metha ni nini makorwo makiuga makiikia iboya makienda mandanduriro metha iria kuria matumagira na maundu ta macio na ningi PS wa urongereri wa mitugo Mere Muthoni ni agikorwo akiuga ati mena mubango wa gutigirira ati o thiini wa njera ni kuri na gitanda na mattress tondu ni undu wa binya kuona ati nginya riu obo no makomaga thi na kwoguo ni kuri gicunji kia makomaga thi kwoguo agikorwo akiuga ni mambiriirie mubango wa gutigirira ati o muthini wa njera ni kuri koragwo na o mubo akingira ibinda-inĩ riu aingira kuma thaa 2 nginya thaa 10 ni maundu maingi muno makoragwo makithii thiini wa hakiri cia mundu uria wingirio njera muthenya wa mbere na kwoguo njira imwe ya gutigirira ati ni manyibero ni meciria ni gutigirira ni maigiro ni kana ni gwakorwo na mattress mukondoro wa gukomera na gitanda nauga ati undu uyu ugukorwo ukithii na mbere arabatara mikondoro 60,000 na niguo iria igukorwo ikiiganira obo aria methiini wa njera itiganite thiini wa bururi na kwoguo mubango uyu wa karakana ni ukoretwo kiongerero indo nyingi na nikio riu ona first lady arauga ati ni utwikite international kana no utirathio na mbere thiini wa kana indo iria marathondeka atumia obo thiini wa njera cia guku bururi-ini to indo iria marathondeka iria ndagirio guku bururi-ini ni amu ni iria ndagio nginya nja wa bururi na niguo magacoka magakionera kanyamu mangiikia mubuko kana ka undu ungimateithia ciringi ingimateithia ona marikia gutungatira kiobo na ningi undu ucio ngi mumo gucokerio kumiririo magikero mathina mbere na kwiyumiriria makirwo ati maundu maria marathoma thiini wa njera matigiriria ati ni makamabuthira ona mathie na kuja kana ona marikia gutungata kiobo jambi muno mundu gwitwo Wadia Muriithi kuma njera-ini ya atumia ya Lang'ata riboti ya ntukumia mukira na njira ndaya mohoro-ini maitu ma matemo maitu na inoro hwaini kwa hinda riri twambe twikirie oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria Oregi ni twacokereria tugithi na mbere ni ati makiria ma gicunji kia 60 hari 100 ya ciana guku bururi-ini itiamukirite njanjo ya mieri 24 ya malaria ta uria kubatie undu uria uigite ugima wa mwiri wa ciana icio ugwati-ini ukiri uguo ministry ya ugima wa mwiri yuritie aciari metikire gutwara ciana ciao ikaheo njanjo ciothe ikiririkania muingi ati njanjo icio ni thurime na ikahetukio Haro Njoroge wa Maina ni aratariria Murugamiriri munene wa motungata ma ugima wa mwiri bururi-ini Ndagitari Patrick Kamoth akiaria hindi ya kuruguria uheani wa njanjo cia murimu wa malaria kaunti-ini cia ithuiro ria bururi augite no ciana 3 tu hari 10 bururi-ini cihetwo njanjo iria ciheagwo iri na miaka 2 ya malaria. And for example, the malaria vaccine that is given at 24 months, only 36% of the children are able to access, meaning more than 60% of the children who are due for their 4th dose don't get it.
Amoth oretie aruti a wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ mamenyithie aciari na mũingĩ bata wa kũhe ciana njanjo ĩyo ya malaria. Children who have missed vaccination for one reason or the other should visit the nearest health facility for assessment and completion of the missed doses. As the Ministry of Health, we are keen to strengthen the default tracing mechanism to identify these children and vaccinate them. Kenya nĩ anyitire itemi inene harĩ gũthuthuria njanjo ya mũrimũ ũyũ wa malaria na thirikari ĩkinyĩrĩirie njanjo ĩyo nĩ njega. Nataka kuhakikishia na watu wa Mogoi, wazazi, kina mama ya kwamba chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria ni salama na utafiti wake ulifanyika hapa Kenya. Kwa hivyo lazima sisi sote tujitokeze, tulete watoto wetu kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miaka 2 wapate chanjo. Ministry oho nĩ ũrĩtie mũingĩ ũhĩmbĩria ona njanjo iria ingĩ ta rotavirus ĩrĩa ĩgiragia ciana kũharwo na ona njanjo ya HPV, mũrimũ wa kũgwatanio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ harĩ andũ agima. Mwana ũmwe harĩ 5 bũrũri-inĩ nĩ akuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa malaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Vice Chancellor wa University ya Meru, Professor Romanus Odhiambo, augete ni akurutithania wira na aruti wira othe a university ino niguo kinyanĩria iroto iria marĩ nacio cia cukuru uyu. Odhiambo arĩtie agicoka wabici muthenya ũmwe thutha wa kũhamũrithio nĩ kanjũ ya cukuru uyu. Agicokereria ta mũrũgamĩrĩri wa University ya Meru, Vice Chancellor Professor Romanus Odhiambo augete maria marakinyanĩirio nĩ kanjũ ya cukuru uyu marĩ thutha wao na kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũrũmwe wa gũtungatĩra arutwo. The best that we can do when we respect this university is really to forgive one another and regroup together and start building this university together. Professor Odhiambo onanitie kũiganĩra gwake na itua rĩa Minister wa Gĩthomo Elgeyo Marakwet rĩa kũmũcokia wĩra na kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya cukuru ũyũ. The council had made a decision, but the grassroots, which is the main stakeholder, the student comrades, said that it is not right, and the president has listened. Na kuri arutwo aria Professor Odhiambo augite maranyitire itemi rĩa bata harĩ kumbũrania ũregenyũku ũrĩa ũrarĩ cukuru-inĩ ũyũ, amorĩtie kwĩrutanĩria nĩguo kwambatĩria ikĩro cia university ino. My prayer for all of you is that our vision, our dream is to be a world-class institution of excellence. Minister wa Gĩthomo Elgeyo Marakwet niwe wĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo arĩ ũmwe wa ageni a gĩtĩo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ cukuru-inĩ ũyũ rĩrĩa rĩgatabanio tarĩki 11 mweri ũyũ. Ngiribotera Inooro TV. Rũhonge rwa kũhũrana na njohi ngananie hamwe na ũnyui, wendia na ũgũri wa ndawa cia kũrebia na kanda nĩ rwanĩrĩire kwambĩka birigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma mũtutho nĩ marũmĩrĩrwo. Abithaa mũnene wa rũhonge rũrũ Victor Okioma orĩtie honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria watho wa kũhĩtana na arĩa marendia njohi ngananie na ndawa matũũra-inĩ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra arĩa marenderia imwana ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango na kũria ũtongoria wa matũũra kũhungura matũũra-inĩ kũrutũrũra arĩa maratabania waganu ũyũ. Usiweke baa katika residential areas. Kwa sababu sheria iko ya kusema hizi ni sehemu za makao na lazima ziwe na utulivu. Makelele yanayotokana na wale wanaokunywa ndio tunapigana naye. So hatupigani na biashara halali ambazo zimezingatia sheria. Na kwa hivyo isije ikaonekana kwamba ni vita kati yetu serikali na wafanyabiashara halali. Sisi hatuhusiki na vita kama hivyo. Na napenda niwaulize wale ambao wanafanya hiyo biashara kwamba tungependa tuwe taifa ambaye tunafanya kazi. Kweli mtu akiamka asubuhi anakunywa pombe, tutakuwa na nafasi gani ya kufanya kazi? Vile vitengo vya usalama ambaye ina hiyo jukumu wamepata wamejulishwa kwamba lazima
hiyo sheria ifuatiliwe. Na kada iko na department ambaye ni compliance and enforcement, and watafanya kazi na hawa vitengo kuhakikisha kwamba hiyo imetimizwa. Andũ erĩ nĩ moragĩtwo nĩ aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ũmwe wao arĩ ndagĩtarĩ wa Rabu thibitarĩ-inĩ wa Rol gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya ithũĩro, na ũcio ũngĩ nĩ mũtungati wa arwaru itũũra-inĩ rĩa Chesegon, Marakwet ya irathĩro. Komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro Bosita Omukolongolo agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩ amenereirie tharĩkĩra ici, akĩongerera atĩ oho ekinaĩ acio nĩ maretharire na mbũri makĩria ma 40. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Ni aikaria wadi ya Rol kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet arĩa mokĩte hamwe gũcaka gĩkuũ gĩa Titus Kandie ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa Rabu thibitarĩ-inĩ wa Kapchemuta. Kandie oragirwo nĩ aici a mahiũ arĩa mamũtharĩkĩire akĩrĩithia mbũri itũũra-inĩ rĩao thutha ũrĩa mĩkora ĩyo yacokire gwĩthara na mbũri icio. Kama familia tunasikia uchungu kweli kweli. Sababu ni kijana amejitafutia, ni kijana amekuwa kasi yake. Kwanza amekuwa kasi hapo Kapchemuta dispensary, sio mtu mwenye amekuwa ati akichunga mbuzi ama akifanya nini. So hii mambo ya bandits along Kiriwasco kulingana na yale yametendeka sio mambo ya kawaida tena. Ihinda-inĩ rĩu kũrerĩkana oho mĩkora ĩyo nĩ yatharĩkĩire na kũraga mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ta mũtungati wa arwaru gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. As health fraternity, we are saddened this afternoon that we have lost 2 of our health workers who work in the Kerio Valley. Lab tech who works in Kapchemuta, and another nurse aide or assistant nurse who works at Endo Mission Hospital in Kerio Valley. Tunapopokea kijana mmoja ambaye tumepoteza kutoka Ror, tunapata habari kuwa tumepoteza pia mama kutoka Endo Ward ambaye ni nurse alikuwa anahudumia kina mama. Sijui ni nani atashughulikia kina mama. Tumechoka. Komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro agĩkĩra ũhoro mũkonde nĩ amenereirie tharĩkĩra ici akiuga ironekana ta irongoreirie kũhaũra atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio kũrĩa augĩte nĩ arĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio mwena ũcio. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the Kerio Valley suffer. We feel that these banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici ihanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa abitha a KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhũrana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩtũthiĩte oro wega tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhatĩrĩirie a Kenya amwe nĩ twarĩte irio cia mũigana wa mirioni 150 kaunti-inĩ 9 iria igũmĩirwo makĩria nĩ ng'aragu. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, mwandĩki wa kamĩtĩ ĩno Mũrĩmi Mũrage augĩte nĩ mahotete kũngania ciringi mirioni 650 kuma kũrĩ a Kenya, mbeca iria makũhũthĩra gũteithia a Kenya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa kaunti 32. Ngũnjiri wa Johi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Ng'aragu nĩ ihatĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara na gũcũngĩrĩra gũtharara kwa ũrĩmi ũrĩa Akenya aingĩ makoragwo mehokete. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 53,000 kaunti-inĩ cia Kajiado, Isiolo, Samburu, Mandera, Kitui, Kilifi, Wajir, Marsabit na Turkana, mwandĩki wa kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũa na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ Mũrĩmi Mũrage augĩte nĩ mahotete gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 350 cia kũgũrĩra arĩa hatĩrĩku irio. Together with our private sector partners from various organizations that we are distributing food and also working on long-term sustainable solutions. Today in Isiolo, we hope to distribute and access 5,000 households, and we are going to distribute to each of these households a hamper containing 22 kilos of food that will only last them probably 3 weeks to 4 weeks. Mũrage orĩtia Kenya wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo gũthaitĩra arĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra ya gũtũma ũteithio wao nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya kamĩtĩ ĩno ya kũheana irio na kwenja ndobori kũrĩa kwĩna ũnyihu wa maĩ. We are also appealing to our fellow Kenyans to support in any manner possible
And as a committee, we have the National Drought Management Fund that we have set up. We have our pay bills, we have our bank account, and we are calling on ordinary Kenyans. It doesn't take much. You can sponsor a meal, you can sponsor a borehole. Uteithio uyu ni uguteithiriria aingi aria mehocetie mwihoko wao kuri andu a wendi mwega kuona gutira kwa mbura imira ithano uthararitie mihango yothe ya urimi kuona nginyagia njui ni cihuite kumana na riũa inene. For the last 6 seasons they have not received the rains, and our people are pastoralists. They depend purely on livestock. And for now, most families have lost their livestock, and now it's very difficult. People here are not able to farm because there is not enough rains or water. We have seen a spike in malnutrition cases during this particular period. The diverse food that they have been given in this particular consignment will address the issue of diversity, the food diversity. Handu-inĩ ha Inoro TV njitagwo Njiri wa Wanjohi. Minista wa maundu ma Afrika ya irathiro na icigo iria ciaraga muno Rebecca Miano manyitanĩire na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ matwarĩte ũteithio wa irio kuri aikari a Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno minista Machogu nĩeranĩire atĩ kwambĩrĩria kiumia kĩroka thirikari nĩ gũtũma ũteithio wa irio mathukuru-inĩ mothe nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Minister wa maundu ma Afrika ya irathiro na kuria kwaraga muno Rebecca Miano niwe utongoretie mihango ya gutwara uteithio wa irio kuri aikari a Lodwar manyitanire na maafitha angi a thirikari aria ni hamwe na minister wa githomo Ezekiel Machogu. Tumekuja na chakula kwa sababu hii serikali ikiongozwa na rais wetu imeamua kutia bidii ili kila mwananchi apate chakula. Hatutaki kupoteza mmoja wetu kwa sababu ya njaa. Rais William Ruto ametutuma hapa, mimi na waziri Rebecca Miano, kuja kuangalia vile hali iko ya ukame na vile kuhakikisha ya kwamba hii wakati ambaye tuko na hii changa ya njaa chakula imeweza kufikia kila mwananchi. Goko kaunti ya Turkana ni kumwe gwa kuria maruru mang'aragu makiriirie makiria ikihutia andu o hamwe na mahiũ mao. Na hii sio mara yetu ya mwisho, bado tutazidi kuleta mpaka tuhakikishe janga la ukame tumepigana nalo limeisha. Ile mvua itarudi, tutafanya bidii ili tupande chakula, tulee wanyama wengine upya, na ndio maisha iendelee. And I am happy to know that the government is sparing no effort. Ng'aragu ino no ithararĩtie gĩthomo na njĩra nene, na no kĩo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩranĩire gũtũma ũteithio mathukuru-inĩ kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Na mimi nitafanya bidii sana, waheshimiwa, kuhakikisha kwamba pahali chakula itafika ile mashule kufika wiki hii, wiki ijayo itakuwa imefika katika kila shule yetu. Ile nataka kuwauliza tafadhali ni kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote waende shule, kwa sababu hapa transition rate iko 70%. No na thirikari igithiaga na mbere kuruta uteithio wa irio na mai, no marateterithia kiraniro gya kwambĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera mai nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ mahota kwĩhũnia. Serikali amesema iko na mikakati kabambe, imeweka mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba janga la ukame hata likirudi katika nchi hii makali yake yatakuwa kidogo. County government through Kenya Devolution Support Program is constructing a Kenya Agricultural Training College here. Na hapa Nauti na Kakamera iko karibu na Rifatakwe. Kwa hivyo maneno ya kutafuta chakula kwa haraka ni rahisi. Hawa wanahitaji tu msaada kidogo, kupigwa jet na wataenda shambani walime wapate chakula.
ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 gũkũ kaunti ya Turkana hamwe na kaunti ingĩ iria kwaraga mũno gũtikoretwo na mbura njiganu na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo yahota kwaga gũthira na ihenya kuona mbura ya kĩmera tũrathiĩ ĩrerĩkana ĩgũkorwo ĩrĩ nini. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thutha wa riboti ya kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa aciari amwe makoretwo magĩthiĩ thukuru wa Ilbisil kũhoya irio, rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na kũheana ũteithio wa irio kũrĩ aikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani NAT kaunti-inĩ ya Kajiado Eric Korinko orĩtie atongoria gũteithĩrĩria ũrĩa mangĩhota kuona mũingĩ ũrĩa wa mathurire no kũhatĩrĩrĩka ũrahatĩrĩrĩka. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Orĩrĩ ya Kenya mathite na mbere gũcaka kũhatĩrio nĩ ng'aragu icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, kaunti ya Kajiado no ĩmwe ya irigũmĩirwo na njĩra nene kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthite na mbere na kwara. Thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka mĩtangĩko ya aikari arĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra nene kũrĩa aciari mathiaga cukuru ya Ilbisil kũhoya irio, ikundi ithatũ cia andũ a wendi mwega nĩ ciumĩrĩte na kũheana irio kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. We are here to donate food to Ilbisil Primary School and the area community. This has been caused by the long drought which has actually affected the entire nation and especially Kajiado. Ikundi ici kuma kaunti ya Narok rungu rwa ũtongoria wa Peter Sira maheanĩte ũteithio wa mĩtu kũrĩ makĩria ma andũ 2,000, ũteithio ũrĩa maugĩte ũkũmateithĩrĩria thikũ cigana ũna. This is becoming too serious. Na ningeomba viongozi hasua hawa ambaye ninakaa na wao katika kaunti, nikianzia na gavana wetu mpendwa ambaye anajua na jali sana watu wetu, ni wakati huu ambaye tunafaa kuweka vitu zingine kando ili tukuje pamoja tutafute njia ya kusaidia watu wetu. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani kĩa NAT kaunti-inĩ ya Kajiado Eric Korinko nĩ ahoete thirikari kwamba gũthaitĩra ũgwati wa ng'aragu kuona ona kũrĩ andũ marakua kumana na ng'aragu. It's unfortunate today we've lost one person due to hunger. It's unfortunate. Therefore, we want to request our president. We know you love the Maasai people. We know you have the Maasai people at heart. We want to request you, especially the people of Kajiado. Kajiado is in a very bad state. And therefore, we want to request you, please send as much as you can the people that are supposed to bring us food, because we need a lot of food in Kajiado. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ mawamũkĩrĩte na ngatho kuona riũa inene rĩmatigĩte marĩte rũhĩ o kũrĩ mũndũ ũngiuma na njĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.